nenda kwĩra atĩrĩ. Ngwendete ũguo ta matharũ. Ũrĩwenda mũndũ kinya ũkamũtinangia ta tũmatharũ tũrarĩanĩrio na kabicuri. Kaa hapo tu uko chonjo. Ũguo nĩguo ngwendete. Nĩgũthiĩ ũthiĩ na wega. Nĩwarĩa? Ũthiĩ wega. Ũthiĩ wega. Yani ngino wairimu ne kowe muri we. Oh. Kai Jesus. Yani te kowe muri we. Nendo ukura ndo uko. Ko. Ese tingamo. Get serious. Kowe muri? Oh, sikana na hau. Sikana na hau makothe. Tamakani no ikore kwa kusata kwani ungikorwa rogino ne mundu okin akina kuya. Ndio kowe muri? Akwa ni sitingamo. Tuni sitingamu. Sitingamu gani? Ndito netu. Unaona kwa ina maana sitingamu hiyo? Makothe. Muthuri ndaigera hapa agia mutumia. Ndengegera mpagi ya mutumia ne kugate ku ndengegera mpagi ya mutumia ne kugate. Ndaigiraga. Tiga ona mpagi yako. Inote jovino. Ne sonda. Kai. Nino wairimu. Sonda ona no uwe. Kai. Yani nino wairimu is serious. Dakwani No, please, no. Apotiga kugira bugorane. Ndakuga atiriri, ndathi kwa nyina gaceri. Ina gaceri ndu yana kana, aruga curu wa mugaga. Riu kana gekatya. Aruga curu mugaga tu akithambio. Twanyua. Riu no curu kana mariko, mane mariko. That's what you tell me. Rimane mariko masuru curu mukunyunya. Ii pombe nani aoni ni pombe? Nurikuta kunyunya ni ndu. No nyunyaga konyi no irimu. Kunyunya ni ndu. Ndakwa ndi munyukie. Tumtambira tena no irimu. Wewe mutumia wa mtungate. Ni picha gani unaonyesha? Urajambithia niki? Urathukiria wira wakwa niki? Mutungate ni nako ni ngori andikie ikombe. Ndio irimu tswe. No kumenya niko ni athie. Riu andu atumia re marakuona kana andu re marakuona. Ndothie kile ndoko thia fellowship ndothie. Makoto atukie no kanitha. That what haraba no ko no within go. Go. Uraringaringa. Riu mbera tere ni no irimu. Ucio ni uraringaringa. Ni gukaukite. Riu ni mbisa ikuto kwa kumoni aba. Ndio mwe gotire mundu. Mwe gotire mundu. Enda na huko ndani. Irimu nginyo thina guko thiini. Ukira tugie ngai. Saindo cia. Ngoja ya, angane Mwanjiru. Ni atia. Karibu sana. Tuko kwenda thina karibu ugeburuke. Ani ravitukite na rorerio na kwina andu. Na ugagetha ngino irimu kwa mamire nake. Ni atia. Riu ndaregua wega. Tindaregua wega arwarire ngino irimu.
Tiga ampotige kuthie vau vakuvi riri. Rugamwa vau ngwire riu. Ndizi ni atia kwathie tondu tikwarae murwaru mbere. Na kinya na koragwo kwina ndagitari. Shetani acindwe. Tamaka Ndagitari. Na kora ndagitari guku gwatuika ndikambe kumukuviviria wa ni ambulance ya giro thaino turari uguo. Ngomani afotwe. Ngomani agusindwa mutungatiri. Amen. Andu aria mamwifokete ngaida maconoraga. Amen. Riu ni murimu uri kuri u. Riu kira kia makene kwa nerwo ndikamuvutie riu na ndagitari ambira wana guku ne guka kuvuvirwe. Ati kuvuvirwe. Ati ndizi ne ndu riu wana ngai nane na gukethia. Au. Riu tia komaga lakini. Tikatuetere lakini nini sijui ni ugonjwa gani akinko mama ucio ngomaga gucindwo mutungatiri na undu ria munene muno ni kuiga mbere ga ngai na mavoya nitu gwikona kanero kwenda wa yukite kuvuvirwo guku kuothe ati kuvuvirwe ni wana maka ni undu ucio ruga ici mutungatiri ndugatuike kwa kumakua ni mirimu digaruto tuike ya kuvoya nigu ngai yetikire kumuonekanira haleluya ngai baba toka mbere yaku twenda ngino irimu mbere yaku muthamaki mwega we ni wovonanagia ngai baba na ria othe magwitigirite ngai baba ndungi ndwana maconora toka mbere yaku ngai baba na iga muthamaki na iga mutungatiri wetu mbere yaku ndaruria mutumia wake ni arwarite ngai baba itikira kumuva vinya niguo ngai baba akorwe aina vinya kavinda gaka kama ruo na mathina mengi muthamaki mwema itikira kumuonekanira ngai baba thini wa ritwa Yesu Kristo ni twavoya na twetikia amen ya thaisi ni thengiu muno itu ni kwa tugwetera ndagitari twangwiciria no ku ambulance yauka riu mutungatiri ni amaka kwa murimu uyu na embora gukwana nditura ai embora wana gutia na igwika embora embura kini undu uyu no makia muno tondu riri riu ngi undu gete ndikamuvutie ni wana vona muvutie ruka nero ingi no tuwika titia kumaka ni tukuretera dawa ko ikinya gukurira ni ko na maka ni ndize ni riu nero tutikamukuvivirie ai we no menya kinya embora ndituraga gukuri we kwa ambulance yauka no guka ithiwe karagare na botukane mukari kona uri kangu nyanga kuona ambulance yauka ne kona ningwa nguka ni kuona ni ndo ruge tondu riwe ni ndo akethia ai wana embora ndituraga guku ino ni ngoma tu na ne gusinda ni sindwa na yatheke ne soke gucio mitumite ne gucoka kuma itekumi sawa ni na wega iya la wese ngai no wega ngai endaga ndore ma ndiraga na ria engi ikabinda taka kwina mathina mama ngoki wega nitukuonana aya ngoma ni asindwe tu sindwe kabisa tuga makona ni uri akiri njugaga nduri ukahenania ati wakagura ni murwaru pasta mugima sono kana wigu entoni yani wa gutuma mbena ni abangi no irimu kukugitera nira kugitera tondu indui ndiki waku na ni kwa kitu gani you can imagine ati nira ku you mind akiwa kuisa maneno we ati ndo nyambe yeti we ngoro ningu vingira guku jioni tutaongea hii maneno yote taonana ati ubiki yes ndio yodonge lelia dali nekwa bigira Mikale te no dioga come turaraga barabara turi akanju inga na ukoma kindu
Ya ithawa irimu. Kwega Ngai muno. ona ngukaga na musikai waumagara. Nyino ni Tony. We, tiga ngwire. Nie nauma mucii. Ndore natiga na nyino wa irimu. Hata sijui. Ngai, niguo acina ithekaniro ringi ithawa irimu. Kona tikwenkaniro acina ringi. Ni atieka. Nakwira aritwe. Aritwe. Njohi nyina wa irimu akanyua. Kunyua kuria nyui. Kagure wina ma. Ni muriu. Riu turari uguo nginya ndareigua. Tikweigua. Ndareigua. Hai? That's the fact. Ngai na tareke ngwire. Mieri ta 3 mithiru he mundu anjirire atiriri. Niona kagure kirabu. Hai. Kirabu. Ngirigwa atiriri. Andu ambira. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndirĩ ndona nyina wa irimu mũrĩe-rĩ, maybe nĩ kwa mistake. Unajua watu hufanana. Koguo nyina wa irimu nĩ aranyua njohi. Ukarĩtwe na kwĩra wana ndaremenya. Niwana kana mbana namba natika na mũvingĩra nyomba nathie. Na ndiramũhũrĩra thimũ na ndaroya tondũ ndirenda ane ngiri ciakwa ndamũkombithirie like 3 months ago na tũgianĩire mbeca icio na kagũre tũkagiana rĩu nginya ndamua gũka nyũmba. Kĩrimũ gĩkĩ kaĩ ũnjĩkĩrĩire ndũĩ. Kathigi Ngai ona kĩoro ndingĩtwara. Ndingĩtwara nginya kĩoro-rĩ. We, nĩ ndakora mũnjama gũkũ. Anegenete atĩa? Anegenete akara. Anjĩke atĩ ndĩ nyina ni. We kĩrimũ gĩkĩ. Akie Mungu unjĩkĩrĩire ki. Mũkĩndũ unjĩkĩrĩire na tĩiria. Ndindario tomu. Hĩndĩ icio ingĩ ikoragwo irĩ candu. We. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩathiĩ. Ndathingĩrwo nyũmba. Ndĩ njera. Thiĩ we ũgakome onawe. Bata waku ũkoragwo Nairobi ngũvoera makothe atwarwo Nairobi tiranjima icio ciao. Kwenda kabisa. Thiĩ toro. Rũciũ tuonane. Nganyua karita ritũ kũrĩ gaka nkore handũ ikomeire na tũtikarie nake. Tiga story nyingĩ nawe ndũrengarengaga thimũ ũreciria acio nĩmo Safaricom nĩmo mambete mbeca kũgũra. Thiĩ njege. Thiĩ gĩtirengaga thimũ na rũkĩrimũ. Ũmũthĩ Ngai gĩtwarwo kĩoro nũ. Ngĩũkĩra mwana. Ngũgĩkũgwa kĩoro. Eka atĩrĩ na mũtiga nyomba thiĩ mwarie. Thiĩ ũmũkore. Nita makania gwĩtĩkia nita makakagũre ndamakagia. Ndĩrakwĩra makothe kagũre ũmũthĩ nĩ egwĩtĩkia. Yani akanyua njohi. Ini. Kesa vi. Kai my sister arogiro. Ucio no arogiro. Eno nĩ angĩ. Arogiro no makai mwathani. Eno ingĩ nayo nĩ ya mũrango. Thiĩ ũmũkore kũ nyomba. Tamakania gwĩtĩkia ni Ngai rĩu no wamũrogire. Thiĩ tu sawa. No problem. Kinya mwathani. Makothe nĩ mũkĩru. Atigire njohi na kagũre. Tiwana. Ĩtota gũtigĩra nyau iria ĩrorage.
ndimenya ngenda gĩũke. Ngui anyonirie maũndũ mega. Gĩthiĩ mũndũ woe thimũ. Halo. Sele. Ũranuma atĩ toro. Ndiro ndĩragatindĩka. We. Rĩu atatiga toguo. Tondũ nĩndakĩnyitĩka ĩ. Nĩma ndeciria atĩrĩrĩ gũcorera Makothe. Ndeciria ngũmũigĩra kĩũndũ atekwĩruta. Nĩgetha rĩu kĩũrĩciria Njohi ariganĩrwo. Na tondũ nĩnjũĩ mũka Bichoru na arĩa angĩ atongoria ono magũka rĩ. Ngũmahenia atĩrĩ kwanza ngũmahenia Makothe rĩ. Ndĩramwonire mũtumia ũrĩa ũthambagia kanitha. Kaira agambe ng'au ũhoro wa Njohi nĩũthire. Ĩni ndĩmere atĩrĩrĩ ni stress nĩĩratũmaga nyua Njohi kũgĩka atĩ. Ũguo kau nĩgakũgĩa. Njohi yakwa ũramĩũria kĩ? Wachana nayo. Wacha kunisumbuaga. Wathire gwĩtia mũtungatĩri atĩ gwĩtia mũtungatĩri. Arũme arĩa makĩruta wĩra nao tũragwo kanitha. Kwĩragwo mbĩa cia kanitha gũtirĩ kĩndũ. Nyina wa Irimũ. Urenda Makothe atige wĩra oke ahomorie kana wĩke atĩa? Nimekusikia. Urenda Makothe atige wĩra. No akũhingũrĩra. Nĩkĩ? Wacha ndamenya. Makothe nĩ mũrĩ ũrata nake. Akũbeire cabi wĩhingũragĩra ũrĩa ũkwenda we. Etiguo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Njeri. Kana wĩtagwo cũcũ kana wĩtagwo Njukua. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ngũhũrĩire. Tareka ĩkĩra mbeca ciakwa haha ngweherere. Mbeca nĩwe ndigũkwenda kũria atĩrĩrĩ gwakwa ũingĩrire atĩa. Tamba ũrehe mbia ciakwa. Na kwanja rĩu tiga ũguo ũranjũria nyingĩrire atĩa. Igua ndĩrakũria. Ũmenye nĩ ndaigua ũkiuga kũigĩrĩra Makothe scandal. Ngari kũigĩrĩra Makothe hanini ũguo. Nimekusikia na hii masikio yangu. Jaribu kidogo hivi ndio utajua Gasharini kusema nini. Ni nyukura. Ni maitu. Ndekera mbia ciakwa. Ndakuria Njeri Ni urona mbia cia kunywa kagũra na niĩ thirĩ wakwa ndũkandia. Kwanza nĩ ũrakwĩrire wambĩrĩrie kũnyuaga njohi. Tigũkwa nĩ ũgũragira. Ndakwĩra wĩkĩre mbia ciakwa haha mũrethi ũyũ. Umenunulia mimi. Mũtumia wa mtumishi no njohi. Koteso no kagira kagũre. Rĩu ũkũnyuaga nĩ ũndũ wa andũ. Oka kũgũre. Ndakwĩra wĩkĩre mbia ciakwa haha ngweherere. Njeri mũrethi ũyũ. Weka pesa zangu hapa. Nani utolile kawe? Oi. Kwa mkango kwa mume. No menye. Ona ngiumaga ngĩthiaga kagũre. Wala. Pesa zangu nataka. Milioni cigana nĩga. Nawe nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ngajege. Hivyo vyote umeongea nimekurekodi hapa. Nĩ ũgwĩtĩkia. I have your record here. Wĩtwaga ũrĩa wĩ mũũgĩ. Nĩngwona ũũgĩ waku harĩa gũgũtwara. Twara mũkango gwaku. Ũturumĩte ihiga. Unajifanyanga mwerevu sana wewe. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũkamenya ndũĩ. Ũrĩa ngũgwĩka. Wĩciragia nĩ ũĩ.
Ukamenya ndui. Sincerely, sorry for you. Mother, you need to go here. But I'm so sorry. Muthuri na mutumia makara ya kurekanira kungi karate ambeni. Imagine mutingithio wega tondu no nginya muturire uthi na mbere. Baby, muturire is about kana ndeto cio vikini about kurekanira kukiraniriria na riria tweka uguo nikio wonaga nake Ngai atwiraga ona twira twamubitiria agaturekera. No otherwise no kirisi yaku ni ikoragwo iri ko ni nyinde ngire haraihu. Mbize korwa ni wete ko tungi kwario mumbi but you are forgiven. Na wewe na kore na kurekerwa na ni wese wega ndikorwa na maundu mairi. Tika undu kanini gukora ati mutumia waku wi mutungatiri ati. No ra muri lakini twisi ya sokoro otherwise tutike kuririkana maundu mate. Riu ona andu ara turaritie ni mauka gukwariria ati kinawega ni mabonde wali thimu tondu mauka na tisi ndaya muburiru umwe tu wathi muna iga kuneana thimu ava ri imako kana ni twatigana ku bedroom acha nikakani aya nao mari riu ndamakagira nyumba yake maregaga nginya gutheratheria guku riu ni kuhana atia lakini hai through riu ararega kuoya thimu mana niguo aracorerwo ni mukauruma Ngai riu ningi ni ahoria ma mwathani mana niguo mutumia wake mamucoreire maundu moruma oi mama Ngai we turamuoya manduteithie makothi oya thimu ma Ngai na niguo arathangire maundu moru mikaguri Ngai mwenda kira meona na ku kai engikorwo ya thiku ni akarite wava ai teka terere tabora na thimu yaku no kora si kwa simu yako tabora na thimu yaku ai haya iumaha tabora twegwe nilikuwa naye hapa nilamenya ndai bedroom ai aiwe urerarira nitehoririo the switch off ndakira muvuri thimu yo ai wo wamena no kumbira tige nyamba ndina tini karwa gaka otherwise sawa sikude achana na wewe Agerio muno nitioragia itomiga
macio mothe nituyuragia gĩtũmi ningĩrĩrie ũrũgaire witũ. Ũkarengete wega atĩ? Karekara wega? Karaikara wega. Ona tũrĩagwo mbeca cia tũhũ. Mbeca imwe ona tiga nĩ kũmũndũ aturaga mathaa mawĩra mamwe mũndũ no erutagĩre nawe. Rĩu ndĩrenda gũkinya harĩa thoko-inĩ njĩke ga-shopping kanini thoko njĩke. Na thimũ yaku ĩ hau gĩtĩ-inĩ. Ĩguo gĩtĩ? Aya nĩyoneka? That is okay. Sawa. Sawa. Ndoka na kĩrĩa? Na kĩ? Ndoka na kanyama ka ng'ondu. Ũkwenda sawa. Ka ng'ondu nĩ sawa. Kanunu kabiri tuothe. Nĩ mbia njega gwikuga mũthĩ nĩ ũragũra. Sawa. Mũthĩ nĩ thĩnjo. Okay. Ndice nũgũra kegana atĩa? Gĩtũmi kĩa ingĩrĩrie Kawabanga kwĩcehera rũhiru. Nĩ cirene nyinwa irimũ raringithia ngĩti. Aca mani ndokai. Yatha ici nĩ wakuo. Ũmũthĩ ugire wĩcehere tũmahũa. Mawĩra mamwe ona rĩmwe tũkĩbecana gũkũ gwĩciria atĩa tũtangĩruta. No nĩ tũthaka mũno. Kwanza takara no wacaha. Ĩni. Kai gakĩrĩ gathaka. Neciria thondeke kidogo. Yatha ici karibu sana. Asante. Tuingire nyumba. Kwenye ni wakwega? Kazi mzuri. Kwetu si kubaya. Okay, sawa. Na gũkũ tũtirĩ thĩna. Somo yageria hivi. Ndio ndio nataka karibu ndani. Karibu ndani. Haya. Okay. Karibu. Ni ndakena mũno nĩ gũkorwo wĩ ũkuo mũgima. Ni ndiye na maneno. Sasa na ugitania na mbele tiratini nyamũ mau kidogo. Nĩ wageria mũno. Ũmũthĩ ndũcĩ nĩ mũthenya wa ũbũ, ũmũthĩ tũtikorwo na wĩra mũno. Kai rĩu niĩ rĩ nĩgĩkũndehete ngũrehetwo nĩ tũmaũndũ special and confidential. No mbere ya twarĩtie rĩ gwĩ gachokorĩti ngũkũreheire Kai ndagaikia kũi. Gachokorĩti gatiretegĩrwo mũndũ ũguo. We nĩ ũgũragĩra mũthuri wakwa chocolate. Woma kwe nawe wendi. Tiga ũhoro wa kũrĩa ndauma. Ndakuria atĩrĩrĩ Njeri. Nimewashika sasa. Rĩu nĩ kũnyita ndũĩ. Makonya ũgwetereire thiĩ. Mwandĩkanĩre message mũhũranĩre thimũ. Twandĩkanĩre message. Wari kwa nginwa irimũ gwaragia ndeto ibana atĩa. Kĩrĩa ũcio ndakwĩra nĩ oka nĩ wa message ĩrĩa ũkwandĩkĩire. Ũkũmwandĩkĩire. Nĩamwandĩkĩra message ngĩmwĩra okay. What is wrong with you? Thimũ yaku ĩna message cia Makonya. Arakiuga yĩnĩ. Why are you being forced? Na nĩ ũroria ka ũbatiĩ gũkorwo kĩũria ũrĩa. Nĩ ũraboco gwĩtĩkĩra nĩ message ĩrĩkũ cio thimũ yaku. Ahohorere ũguo. Makothe. Nũna njohia ndĩrethire harĩa. Njobi yothe nĩ stress ya ũnjĩkĩrĩte. Stress ya ngwĩkĩrĩte stress cia ndũĩ. Makothe ndere nĩ yau. Etiweire. You know, irimũ please. Akorwo nĩ kwa kĩongo gĩkĩre kiu better say it. Rĩu ũrauria. Ũhoro Makothe wako cia atĩ nĩ mũgũrũki na nĩ no irimũ nĩ kũringa. Makothe. We, ndatia ngũri mama Newton. Kwa mwana wanyu kwangĩkorwo mũgĩkora ekirwo atĩa kwa kũndũ kũngĩkora kuonekire maicari make kwangĩkora mũgũrũki nĩwe. Agwĩre ntĩ na kĩongo. Ndakwĩra mũgũrũki nĩwe. Good. Nĩwe kaga nĩ gũka mwari wa Njirũ. Ũkahamba. Andũ atamenya nĩ makũnjũraga.
Tajira atiriri. Ungiona muthuri waku menona kana mwari wa nyukwa ungikate. Wali uradia ndeto iri. Ndauga atiriri. None uri my sister. Mena relationship na muthuri wakwa. No, you want to get na watu tu na relationship ile kwa hapa. Yes. What relationship are you talking about? Wacha hivyo. Na to top it all. Ndera ni amakode. Mutu katiribise kene kirumi wasaria tu. Yes, Ndio wa kirumi kia ndwe please. Kikine kirumi. You better listen. Wanawe. Kikine kirumi na kutusonora. Kumusone agora. Uno mutu katiri wa muthembo ko mutu katiri wa muthembo. Mundu mwiteje maguta. Mundu mwiteje maguta. No karuga mambere ya andu bare uko. Omere ate. Ankati ko mundu ambaga gutake time. Othikiriria. Time ya andu na kyo na kino kwa kirete bau. Ni urona kiaria. Jakwira atiriri. Gutiundu mucungu ta ngoma na saitani macemanitie muthenya umwe. Riu saitani niwe kana ithui. Mundu no ambaga wete ndake. Mutu katiri wa ugotusonora pio. Otorute kwa. Na muruti. Riu we abothikiriria wega kire gituretire uko. Kire gituretire goko kinetira mura kirikete mura atiriri. Uyu ri. Nawe ni wani utonye ugiko guate. Yes. Usiri mutu kwa muthembo uriko. Ni itangige koguo. Kutangike. Hakuna kitu. Sisi mbona alipo na kama alipo laja. Yes. Kama kari we nawe no gakuongera miaki etara. Ora kurutira mwaki miaka witara ivone. Mutunga telefoni watu sana na. Yes. Kumusona. Ndio iko na tuana gatibire na ngatire. Ukweli usemwe. Kumbe iko na wagoko tore. Atirire we. Niwega ukamba kundu wenda kwamba kunyitwa kivoto na kivoto. Uyu kivoto kia ndoi. Kivoto kia kwenda maundu macinari kwa ni muiretu ungi. Kila wena kyo ni kireko. Ni George endera nyire haria. Leo ndeno ne. Stress iratumitenga. Ne stress ino iratumitenga. Wewe no ikirite ngino wa irimu stress ya matete kinywe jobi tu gatire. Kieto ni ndiriga nkurutia makothe ku. Ngai eko anyonerio guo. Wewe uri mukino ani utoni. Niye boketa goko ni maundu maria bakiire. Wewe umagara. Ndigotie. Get out. Umagara. Wale ndwe mureka ari mukaura neta mureka atia. Umagara pio. Una monica tate na message. Bien, message ireko. Message ireko. Ndio ndio ile kuzi. Bien, kwenda kabisa simu yangu. Kuja ule. Toka one. Ora ni wega itele pinisi. Kuja. Tumia ba mutinda. Nakwira origane one makothe. Ni andu ako guo. Atiga tu. You people, I think you must be very sick. One. Ndio muraruta wero ni kumakura wero ni kumara. So much. I love you so much. Ati me too. Kwa maguru kaga. Igwe. Taroreno. Ati I wish I married you. No, iri mutatiga ngwire kirumi kiria ukwireterera we. Kirumi kiandwe. Wewe no wewe mwesa review kirumi tayari? Yes. We kirumi wewe na kio. Uko nayo. We, marivyo kama. Kirumi wewe na kio. Na ndira kwira ria ngumwika. Ngoma vyo. No ni sithimu. Ndakwira ici ngwike kioro. Irima ria ritari gituri. We ngino wa irimu. Ni wanego kime ndirahe guko ni mse orambira gati njoke we murwaru muno kupine ma stress ni ana navye na kugukumbuka ni bune kutaka tikiaru ngino wa irimu kwa emurie. Kali kwa ngino wa irimu ambirie kunywa njobi. Ndakwira atiriri. Arumia no magwikie nginya riko. Nakwira wenjerwe nthi. Wenjerwo na rucio arokie mundu mukanyu. Nawe tondu ugo ndirakwira mane ndona uguo. Ni mimi na yeye. Aya tukamarikie. Ndakwira uri. Kwanza ngomeno ya mundu mukeno. Eno ri umiritange kuya ciari wa mbere tukambe kumirekereria. Good. Point number 2. Oyo nake ni nake ni kunjitikia. Ai mundu mukava gatinda gabete andu stress yate na ndangiconoka. Ndakwira hari uri angumuika. Ni nake. Ni nake. Uyu ndukamukinyuke breki kinya maguta vyo. Ndakwira tiriri gukinyereria nginya ndike karimo. Ino ngoma ya mundu mukane gusindwa. Ndakwira no kinderie gwaku wekare pio na moire. Na moire tikwa ni guku denyiteria na merita. Ino ngoma ya mundu mukane gusindwa na ndukamirekererie woguo umithitange guya ciari. Good.
Ngoi uoko kwe mundu kana wa njaro wangi. Wana uza suzuki uli njaro wangi ngoko abana kada. Yo ala bata kuno oria mai na watiriri. Yo no ya kwa. Ya kore akini no ni na kurira. Mako pele ke nyujo ni kai mwathani. Eno iri mundu ko kumanja. We wonaga maria mari hitho-inĩ ma thengi nĩ makothe kũnyua infatĩra mũndũ mũthenya wakĩrĩ mũndũ mũrũme ũkĩra ainũkage kĩroko ta ngũkũ na nginya mwathani ona ũcio ũmwĩkĩrĩire ũguo nĩ ũndũ wa gwathĩka ngumo no gũcirwo gũcokerera mwathani mwaramĩrie mĩhaka ayo wĩra to cia karuta ngwĩraga kagũre no lakini nene gũrĩra kĩndũ gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩbotire kũgũra kagũre ndĩgo gwĩta maita maĩrĩ wĩko kagũre is either you respond or I respond kũndũ gũkũ nĩ na makuĩ na mũndũ rĩa mbere ndigwetana rĩngĩ ng'ino irimũ makothe atĩrĩrĩ it is today amwĩteni ũrenda kũnjĩra nĩwe it is me nĩ niĩ yani ti kũrota ndĩrarota nĩwe how can you dream ungerota atĩa rĩu ndakora rĩu nĩ hĩndĩ ũrĩ mũndũ mũrũme ka ndũkanume ng'ino irimũ kĩruma naye hĩndĩ ĩngĩ ũrakoragwo ũrĩ kĩruru kĩa for example ya mũndũ mũrũme kĩruru kĩa mũndũ mũrũme nĩguo ũrenda ndakwĩra rĩu ona ũgĩtwo harĩ arũme ũguo rĩu ona no kũigua na ningĩka atĩ amwĩteni weka rĩu naoka listen mũndũ mũrũme nĩ magambo makothe ũkenete mũno ngenete tondũ wa rĩrĩ rĩu nginya ka disco nĩ ũrĩndia ũkaheo kamwe na nĩ kaheo karĩa nyuaga ngwĩra atĩrĩ ng'ino irimũ rĩrĩa ndarĩ mũtuka iva rĩu ndate we ndakwĩra rĩu niĩ ndĩraigua ngwendete ũguo tauga gũkwenda ũguo rĩu ũmũthĩ nĩ kuo biũ ndakwĩra atĩrĩrĩ nginya rĩu ona mahoya makwa makinyĩte gũkinya thikĩrĩria mahoya ndũire hoyaga rĩu nĩ makinyĩte mahoya ndũire hoyaga rĩu nĩ makinyĩte arora one rĩu nĩ makinyĩte arora one mahoya nĩ makinyu ũrenda kũmbĩra nĩ ngoragwo nĩ prayer item ndakwĩra ni ndũire hoyaga Ngai akũgarũre ndakwĩra ndĩraigua ngwendete ũũ tauga gũkwenda kũmena ti gũkũmena gũkwenda ndakwĩra ngwendete ngarĩkia rĩu nginya ka disco nĩ ũrĩndia ũkaheo kamwe na nĩ kaheo karĩa nyuaga rĩu nĩ mwĩtanĩrio nĩ na ũgĩra ngagũra kundwa kuja come my baby come ndakwĩra ona ũngĩgwa ngũgũkua na mũgongo tagwo mũgongo mũrukuthu tagwo mũgongo ndinagwa mũrukuthu ni twende pole ĩno kũgwĩra ngari na irathĩra nyumu ndũkarute kĩratũ tũthithie amwĩteni ĩra bishop atĩrĩ you know bishop amwĩteni nĩ mũrĩe tigana na bishop kũu nĩ kwa bishop wa mũru bishop tigana nake bishop aciarirwo arĩ wa kũhukia we waciarirwo ũrĩ waki rĩu wĩnyitĩrĩre haha wega nyitĩrĩte wega mũno atĩrĩrĩ ndũkarute iratũ nĩ mũrĩe mũno nĩ ũka wĩnyitĩrĩre makothe nawe nĩkĩ nĩũkũruta unga kĩongo ũrĩa nakĩo tukateria na maisha anaka maisha marasa ndiye amwona thima mũtũrĩre wake mimi usaga ndeto cia mũtumia wa reverend ndiye tikagia na ũmũthikania atĩtiai ũguo wa bana koro wa isuma mbiu ate nye arenda kũmengeria thĩnarĩ mbuke wa mũthenya ngĩruga ngamũmundĩra na mwĩte nginya ndanambarĩria akacokire auma akinathi
Uyu. Akongithia uguo ni guciumburania mbere nginya thurio cia kanitha nginya kire Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkira mbere macia manene ũrakira mũndũ makanitha wa Jehova ndwagĩrĩirwo nĩ gũkira tondũ rĩrĩ nĩ ngũmwĩra nĩ tondũ rĩrĩ nĩ mwĩra nĩyo kwoe life ya ruko ya mũtungatĩri tondũ mũtungatĩri nĩ cio kwĩ mũkathi kwĩ mũkano nginya mũthithe tatiga ngũrie ndetĩkĩra kũmwĩra cionthe nĩ naigua ndiaithiaga tatiga ngũrie wana takwarĩa ciambia ũrabeta ngiri 20 cash ati 20 kana 50 nacoka nacikũmana ino ate icio ndere ingĩ kariũka gĩtanda rĩngĩ iciria ngĩigua aca narigua mbia nĩ ngũtangauga aca tiga mbĩkarĩ na mbia mũfuko lakini wĩra wa ngoma ndĩgũtua kũmekĩra ngoma wankaiyũte na mũruti na ndangĩũka kũniboci kĩndũ ndarenda tiga no akorwo wecume ĩyo mbio nĩrauga nĩ ndangĩmbota vau tũkinyanĩtie nake tondũ nĩ mũthomu nĩ ngũmonia nĩ ngũmonia ninye nake ndakũthakĩra mũtungatĩri ũguo arenda lakini mũtungatĩri nĩ weka wega na nĩguo athiĩ mũrĩthi nĩciru ndakeruta atĩ ndiramwĩkĩrĩra nĩuma Mundu ndũkũnyuire maĩ Ũnyuire iria ĩtagwo atĩrĩrĩ kana ngohe kario rĩũkũ Maguzaga mũndũ ciĩngĩ ciũkaga kũbonoka ikiuga machozi ya Simba namba atwaga tukaenda rũmbo in fact we no gũte watetera irio ũgĩthiĩ atĩ kwĩhonokia atĩ ndĩ mũhonoku ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wakwa ũrĩ ndwaraga rwĩmbo rĩu na ningakũbira rero kamathia kamathia njuu ndio ona tukaina aya kai haicia ungiunĩka magũrũ maya tũngĩka atĩa ngai ndagũthaitha ndũgakinye kamati kau nĩgagũkũnyororokia akamunyororo nĩ waragia ta mũgũrũki we tũthiĩ yani no irimo mũthĩ gokerete atĩ rĩu gũtũra gũkũrakarĩte koguo nĩ mũrĩa cio ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ũngĩikaraga ũrĩ mũrebi niĩ ndĩgĩikaraga ndĩikaraga ngenete ũguo rĩu wona ngakũrugĩra tũtumbĩ kila kĩndũ nĩ ndĩretĩkia nĩwe mũndũ wakwa yani ndakwĩra ũrĩa ũgũkunũrĩirie ũguo no nyende ũcio no ahĩtũke Guinness Book of Records kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ I live bar mani ukugwa tiga one I want to fall down ta mukona itire etagwo mũciĩtaga kwa nyere mũra ngai we ĩnĩ ũkugwa atĩrĩrĩ we niwe it is me this one it is you mbigire ũguo ndũĩ nĩ ndĩrona ta ndĩo iroto-inĩ ndakwĩra mũtũrĩre ũtirĩ rihaco mũndũ wakwa it is once you live once ngenete ũguo wakena ndũĩ this is my birthday yani tondũ nĩ mũrĩa ndakwĩra nĩ ndĩ ndakena ũguo yeni ũguo nĩguo kũrĩ rĩu ndangĩra atĩrĩrĩ nipatie uhondo ngũthire atĩa rĩu mbigire ũguo nĩcene ngũbanĩtwo na Kĩthũngũ na Kĩembu ndakwĩra ũtahĩke ciothe ruga ciothe gũtirĩ itakũnyita neka ũguo na umatha nĩ ũcio nĩwe ũcio nĩ ũcio it is me that one yes it's me that one it's me that one wathiĩ nacemania na ngoma onakora ngoma erekĩrĩte nguo ibana ta icio ciaku no ti niĩ ete we rĩu ngoma ĩrarĩ na rũbĩa ti rũbĩa nĩ gũtece njobi nyunyagwo na rũbĩa we na one ndamĩona na kĩnthe ndũgucaga ndũrĩka ndĩkabĩa ndĩkabĩa nawe ndũkĩrĩ ndũrĩka na niĩ ndiĩ ndũrĩka warĩtwo weronyita natũma nĩ ũyũ no reke ngwĩre ũrĩa ũgũteithirie ũguo rĩ ageririe kũgeria no ndenda gũkwĩra wagĩrĩte ma getherũ rĩu wĩnarĩo reke ndagĩka ĩmwe njũke ũhende tondũ nĩ ndĩrona wĩna nyingĩ ndagĩka ĩmwe ona no ngũrehere niĩ na tũmaĩ twa kũnyua when I was blind
Nyi makite. Ate. Nyi foi nginya ndi mumamu mvivine ta kurivina. Ate. Nkanivina. Nkanivina. Vina na aliwatiriri. Kweli nyuma wa yumo no haikyo. Acha. Nyita makao. Wi nyini monda kariu. Arambirire. Nekowo. Ai. Mundu make makora mesawa. Acha. Niku arambira. We nginya no rakora thimu. Osa. Ndari kumenya ni ate. Bose kana ndi nyeri. Osa. Hello. Halo. Ngai mundu. Ndakwira wanga ndukiri wewe muruti wira fiu. Wewe mundu wa kuheo wira. Ndakwira ki mundu kigonete kugona. Ai. Mama thabu ndibiririe tene. Kiraita nginya ruta. Hai. Kukwena twana twingi umanja vai. Cha, ni twana twanimba turarira haha. We. Anyureire kanitha-ini kana anyureire ku? Ai, ni mumundire ka ukumumundira. Iyo ndu cia njohi teyo. Ngirathie mwe turagia funda toro wiki nyuma. Ukambira akanyinya ta kora njira. We gwika atiriri. Riria kuria meroni ri, ugatheca na syringe kafu. Ona iyo tinda irutagwo na kindu. Kaka munda wa muthenya. Haya, mukiruga cabaci ri. Cabaci ciake ugatheca. Kanjui ciri na ko to kawaida. Ai, na kora wira ucio ni tukuthondeka. O muthenya ngiruga, ngimuthondekera kamunda. Ndenda ature ari murebi riu ucio mundu. Kwanza kiagirite muno gikirebi. Nawe ndukawe ugaciaria. Ngukurora na njira ciothe. Sawa, bye. Okay. Tukwaraniria. Sawa sawa. Okay. We. Tabiwa inaibua. Atwana ukakuthondeka kamunda. Ati. Nginya meroni. Ngirendeka kamunda. Sasa pinaruga kamunda. Rose niko batani. Aya. Yani hunu wabana. Tamakana wa maki. Nyina nyino yumo ni mama kiu. Mutunga trinyangi kamutunga trinyangi.